kiguciaro. Mokira muthie. Hata wao wazee waniheshimu, wanitumie wanaume wazee wamekomaa. Andu acio nitimenyaga makoro mahana atia. Nitikaragira makoro anga ndimumistritaga. Ni murekani nawe kabisa completely. Mubiri goyo kuona wega matao. Ni mutuetua. Ateriu niwe. Niwe. Utiganirie na andu aya. Wewe ndio mwisho wangu. Okay, kiare ndo amenyete. George na brother ya gukoria mutungu. Nenda twakinya kuo. Umereza tumitoro mugiriga. Riu ni gatumia gauta ko ni agetira. Ndiragetira tondu riri. Mwana aciaro arirwa akura. Ngimona kana mebe mama makwa. Acoke atuiga ati no gwikarira ati ni gatumia ati nikagure kana nikaguri. Andu acio ri gutiri hindi moka guku matari na iundu ciao. Ndakwa ni ndirametira mehirige no ya wati no kuingira mundu makiwa yanga sijui nitikaragira makothe anga ndimo mistritaga anga ma nitikaragira safasi anga nitikaga atia na gumwetanite na ndadikai ndakwira atiriri andu acio nitimenyaga makoro mahana atia na no kocio mutungu kwanza eraga thuri yake atiriri makothe ati agurie mutumia wa bata koko menda gutuingira na makothe nigetha nginye gireja kumenyanie ko ntenda atiriri twakinya kuo mwana takwa tubite gitue twakinya kuo makoro makimenya tutumite mubiriga wega matao mubiriga wetu ti wa kuthirwa kuva kwa masuru ni atu rongi korwa ikuo igota ikuo niki twakinya riu nie Indi, mese duni complicate rugo ngo entrada. Nwese yana school. Yana school. When I was 13, you know I like to take photo. Ni sawa ngo. No tuko tugitembara ndo amenya ugo. Wewe tina mara. No tondu twena green light. Ya makothe. Atingena mango. Wanda twena we. Ai. Kogo. Acio. Kira moka nakio nikio giguciaro tapotige ma nisi wago atiriri kakwina undu muru kana kirathi na mbere ndakwira atiriri gutiri woro gukora gugithi na mbere andu amanyingagia nigetha nyinga tukundu kuriku no lakini waambie wamenoa mundu ndiathi agathane gwake riu ta ni konjonjiri kai nona tari wa ni konjonjiri kini ndaingatire muka matura maingatanaga na muka ni ndi gwakwa manjuragia ki nikiarika ngari yaku Kai, eo ngari nako nati yo futhi. Ni manguri. Keke tumende. Nukari. Moka handu kari na ndukamaririe undu keke undekanirie nao. Ondi goko. Ondi musio. Karibu. Karibu anko, ni mwasera? Ni twasera ni wairu. Karibuni. We? Aja na inyu ruta iratu guko andu matingiraga na iratu guko ni tauni.
Gũkũ tũtikaraga ta gĩcagi-inĩ. Ĩno nĩ taũni. Nĩ njũĩ arũme mũtiendaga kũruta iratũ rĩ. Karibu kwĩna mũgeka. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, harĩ andũ 10 rĩ, arũme 7 matikoragwo na iratũ njega. Makoragwo either nĩ ndũrĩku kana iraruka. Ta mũranjũkwa ũyũ waku mũnini gũgũkĩra. Angĩuka haha iratũ ciake na thogithi itũragio itharanago harĩa nĩ ngu. Nĩ kũnuga tondũ irombĩrĩrwo nĩ ngi. Tiga tũguo. By the way nĩ ũcio nĩyo ndimwĩraga atĩ arute iratũ. Kwanza araingĩrie nacio haha nyau ĩrokire ĩkĩũra bakubĩ tigeta rĩ guoko no gwĩka. Kino wa irimũ nawe no twenjoire mũno. Ũguo nĩguo kũrĩ guo nĩguo athuri mahana. One. No irimũ. Nĩ gũtũma tũratũmĩtwo. Nĩ njũĩ nĩ mũratũmĩtwo nĩ mũhĩrĩga. Gũtirĩ ũndũ itoĩ. Tũratũmĩtwo twĩ athuri acio. Tiga ikũrorana. Athuri atatũ. Ndaguo atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ itoĩ ũrĩa mũratũmĩtwo. Atĩ mũratũmĩtwo athuri aigana. Athuri atatũ. Mũhĩrĩga ũcio wanyu wĩtagwo ndũĩ? Mũhĩrĩga wa Ega Mataũ. Wĩtagwo Ega Mataũ. Ũtanjĩragia atĩrĩrĩ, mũhĩrĩga ũcio nĩ athuri mathirire. Ũrĩ mũthuri wa gũtumwo. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ũratumwo rĩ, mũtumia nĩ waikirie nja. Ciana ciaku na ndũmenyaga itũraga macanga-inĩ. Rĩu we ũrĩ wa gũtumwo. Mũtumia waku ndwateire. Ũratumwo ũke ũnjĩre atĩ. Na niangalia atĩ ndakũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ũremetwo nĩ gwaku rĩ, no kwa makothe ũgũka kũhota. Ino irimũ tũkwa tũraũkĩte kũrumana. Fact na ndĩra kĩrumana. Let me tell you. Gwitũ rĩ, ndĩ Mũgĩkũyũ na mũhĩrĩga wa gwitũ ũtũmaga athuri wa mekoma. Athuri ũngĩ trust, mĩciĩ yao nĩ maigĩte wega, nĩ athuri a good example. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, o nĩ mũndũ wa gũtũma. Let me tell you, kĩrĩa mwoka nakĩo kana mũtenoka nakĩo rĩ, mimi niko kwangu. Gũkũ nyenjeirwo na mĩrita na ngekindĩra ũguo. Ũguo mũcokie riboti muge atĩrĩrĩ, hapo Kamenoa. Gũkũ ndirauma. Irimũ ũrĩa kũrĩ, you don't shoot the messenger. Messenger nĩ kuga. You don't shoot the messenger. Fataire atĩrĩrĩ, ona ta njĩra atĩrĩrĩ, fataire gũtũmĩrwo andũ credible people. What is nĩ credibility yao ĩrĩkũ? Rĩu nĩ atĩ angĩthomithia. Mũndũ atũmagĩrwo mũndũ nginya ũngĩmũtara. We anikona ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩtara makothe. We nĩ ũyũ angĩra makothe atĩ. Ndũĩ na ndio ũcio ũngĩ wa gatatũ umau. Wa gatatũ arainjaga wanja gĩtoni. Mũcokie riboti okũrĩa kũrĩ mũhĩrĩga wanyu. Mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrwo athuri mamekoma. Ndauga mũkĩre mũthiĩ. Ũyũ nĩ mũrango. Ata kwetu atuna gate. Mũkĩre mũthiĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũgũcokia riboti. Riboti cokiai. Na muge atĩrĩrĩ, niĩ ũmere gũtirĩ ũndũ ndegete. Riboti ndĩthũrĩte na ndikwenda kuuma kwanyu. Hata wao wazee waniheshimu, wanitumie wanaume wazee wamekoma. Nitomerwa athuri. Nimahe ambu wanipatie heshima, wanitumie wazee wamekoma. And then matingigwa si. Tete mwatu mone mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga na mũnakanire winyo nĩ athuri a gũtũmwo. Yei! Na mbura yule na yende makinya manyu na tondorie gũtondoria. Tanga gũtũmwo. Rĩu acio nĩmo agũtũmwo. Mobi! Toka. Ndi kwĩrire. Andũ aku matiũkaga na mbanja. Moka hĩndĩ ciothe na tukutuku. Kariki mekwendaga mamu. Rĩu no atĩ rĩu athuri agũtũmĩrwo atĩ nĩ mũhĩrĩga nĩ Aniko George. Na gwake mũtumia nĩ ngatire, gũtirĩ ũndũ ũngĩkaga, ciana itũraga ta cokora. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, manyonete ũtukũ ataniona mchana.
watanijuta ni awanitui ndakwira ni ndogaga ndogo kana ona moke mwiriga wothe wikare ha ai ango gutingithie uguo nuko mutumia ucio atigari gutwita icekevi ni negwe arathite gutwita sekevi arathite gutwita sekevi eni negwe na ucio ni negwe na matu ango riu uravanga tutige makothe uguo no way kiria makuthe agire ni mutumia mbaraganu kwagana tizi ni mubirega birega ina gani ango tiga ngwire makothe no anginya thikanie ringi moko akadithete kore tiga tukio huo tugitwaririe nabo tuitusore na aba no sekena kakiwa ni sawa na uko butwa kwina mundu ndari tuthie atire mam Niguo mama. tiga ngove boro ndagutinda ngiunirira tutagutinda tukithiururuka kivaru kanira kwira uria kuri Njira. mubirigo uyu kuona wetwa wega matau ni mutuitua kana ni mwana kana ni muyuthi kana ni mundu mukuru tuonthe ni tutuite tua ati riu niwe niwe tutirathaka riu Thank you mama. Thank you. tugite o kiria gikauma ni kiume utingituika ati mwana wakwa ature nebubu ona ni ngai wana mutethia ndanarwara blood pressure iria irwaragwa na masukari ni stress ati mundu murume ni kakaruma gwa mbere cia andu arutagwo bakuve nguo mbere cia andu ruru woni rwenu Nitithoni. na githite nae teto icio tikenetie andu engi wana nginya nie ona ni ngai ningi kumagara tangaga kuguru Really? Nire tureretwo ni my dad, ni my father na my mom. Nitaki ndona kundu kwina haro. Ni njui muthuri abatie kuheo gitio ni mutumia wake. Good. Eti uhoro wa Oguo niguo kubatie. no ti muthuri okati ni umucautire irumi. Sijaiona hivyo. Ni uria tureretwo ri. Batie kuhe muthuri waku gitio. Eni. Kira kimwigani. Eni. Si kweli? Oguo niguo kubatie. Muthuri ona ngai akiumba nthi na iguru mbuga ambiririe na muthuri. Karegire kwambiriria na mundu mukaniki. Ni tondu ni waice muthuri nike namba. Na nike waberwo nene wonde. Ini. Riu twacoka kuma na kuna atueka. Tutueka ni tukwatha thuri. Ni aibu. tingithie uguo akuyaiwesekani tutingithie atiriri tutingithie no anginya tutonye kundari no nginya nundu riri tungicoka kuthii kuga na kugo twanga tumutumia ati apana no nginya tuthie tumwire ujumbe ucio ati makothe no nginya uranirire ningi sawa tuthie tanjira atiriri no wende iyo baba guo ahuikanie ringi Kaida dia rahikania. ni ndigukunyitira kuria kiuria no wende iyo baba ahikie mutumia ungi Over my dead body mom. nduraje riu ndakuri over my dead body ni kuga ati ndakuria atiriri no wende iyo baba ahikanie Mom ndakwira over my dead body. githongo kiu ni giaki over my dead body ni kuga ati mumbi it can mean either Kuni kuga atiriri mom. Daddy ndangihikania ndi muoyo. good ni uraimagine uguo niguo marenda ati marenda thoguo ahikanie ni eni nginyoja Mau ni maheni mao. tameni macokoroka tamena nini kurikiria na banga ndiriko ndengeri banga Ha, mom, horera. Ino haro ti yaku riu ndigira nigukuoniria ngumeka. kumeka ati Mom nduhorere. Ndigukuonia. wiki ati Itagwo science. Ha hena app tuhuthagira ai. Nduhorere ndukuona meguthie tanyaga hiri aya. Thutha wa ndagika imwe na ndiguthira meguko ngeti ni mathiete tanyaga hiri. Ndukona. Ukona uria mamakite. Orera mom. ango nindu kiwona riu tiri aria Mombasa wananire nona eh anga we kuni kuga ati riu kuni ku
Makovya gulire gatumia karogi karaka ithece karogi karaka ithece no wanda makothe ndageteria Uri uri tukikatia. tuthie tuvire report Tuthie tukauge utwana. Ndiakwira. Ndakwira atia mam. Itagwo science. Wanona thuri mathiete yenye uguo. Ndiakwira utie utindo bakite. By the way, na undu uyu ni personal mam, ndukampose naye ntiguo Ni sawa mama. Nzuri. tambira atiriri ati agu akwire na miaka ta igana uguo. My father akure na 85. Wa 85 Imagine. niwe seneke miaka iyo yonthe ni kuigwa waro na kumenyererwa Nima. nonyita By the way. tiga ngwire muthuri wonthe urabewa stress ucio ndathiurukagia miaka bote bibite mundu ri Nĩathikwo. ai ucio eni gukunja mburi na rua tene wona no wana mundu aringa 60 70 kuthie guru uma muthuri ucio akoragwo akirorua ta mwana Ango. Niko mutumia ucio atwikire murogi. we Ango uguo monire ni kunwa njokire na bunduki G3 Hai Ango. Njithirie uraratheria kana urathorogi. Ango kimwana kia muru wa maitu gitwike nikithira ngionaga hai abana reke ngwire maundu maria mothe mekagirwa ndumari ni magenda gotheriri Ni horoma. ni wona uguonire makothe manyitana na kagure officially makenyitithania ni mwirika niguo turenda we iwe munyitane officially nake matigane officially Ngiakorwo ni muoy akwamura maitu gutigwa ngi tagwitethia i. Na tuthie twire mama tucoke report tumwira twana. tuthie wendaga tutonye nyumba ini Kana ni acio. haya nao ni maukire baba wakwa we karibuni tatove ugoro Muyara. twega muno Ewe twana ngethe. ateng'ethe Wanegua andu makiuga mona kanyoni wa ngethe. Gwe twana ngethe mu. acha atiri mama tathi wonaga mucere ucio utigacure karibuni sana ate ukaina iko mutigendigo Riu mam. Owe. Ndutige mamu tukove ugoro. Rura twanira kundu kuu. We kaune takare gusaa mwembu akiuga karia kanga yonere mbeti ndio ewe mam. Tutiathie kundu kuu. Twakinya kuo twamba twengatwa. mwengatwa Twathie twarikia kumaga twakinya na buto ya uria atiriri. Tungingatwa ni mutumia ati. angatiba utiguo nguragia arume mangingatwa ati ni mundu muka Twauga no atucokire kuo ringi. ndio Twacoka mam kwana ukumbira. Kwa mutumia ucio abana atia. kwa kari nwese mwe mutiraice Ngiakorwo ritwa kwa ka turaniki mam. vai ndinamenya mukithie muthire tutonanite na mutisi ati wa nyinwa irimo ni ngoma saitani kibiriti akoragwo ai mwaki ngoma yenyewe atiri nikio ni mwiraga saitani aturaga kuria guru nengatirwenda gukwika atia gwikare gite kia ngai turiega ngoma tikihima no ona warikia nao ri nikwenda gukwarithia nina irimo tamba ukaba nini uka atiri tigoreterwe gati wikare baria
Ndagi kemwe. Sawa, kira kenjuke. Kaja ndanyingire ha. Atiri. Nyina iri muka wathiko. Kenjuke. Lori kuo. Yes. Ni makurwa. Na usiuingia itali. Mama ngiteithia. Ui, tigantie. Tigane mote. Bai. Mam. Mam. Tiga imbe kio gwe mwana ucio bata gukorwo agera uria wingenge tiga ine mone Sawa, jithiororie. ona nikio uyu mam kakwena thina Aca gutire. ndana kurio ndu Ndanajareria. wandana kuringa Andora uguo. Athie. sawa Sawa. Haya mama. Riu Riu mamu ngagwire. Ndio. Tugukuga ngoma ngoma ni mwise ngoma ni twana kuwe. Mutumia ucio anga. Ti murogi ninge. Ya. Atia. Ukoraga murogi. Atia. Ucio ni murogi wa itheci. Kunguru. Ai. Mucie. Mwaje Masa yaletwe mucie twameona na metho guo. Mucie. Manje ma. Iria ria Mwambasa. Ria ukandu. Mamu. Uria tucokire. Tuthiete wega. Ndio. Tukiona murango niguo uyu. Tukiuga ni tutonye. Kwagaruka guothe atwikeria. Aja. Yatwikeria. Na mweririe atia. Mukoya ese rwenge. Wana niko tukwenda kugwa kuo. Aui. Iria. Ria Mwambasa. Tutoka tutengerete. Tinge imagine. Ngitike twauka. Ndeto imuthi cia ukirirwo. Nitwika mbere ya twambe tuthie mwiri gari kwi mubirika. Turipoti kwa sifu. Turipoti kwa polisi. Niwona nikio mbuga abandu baya thuri batetagwa mai. Niguo ango ndigwa na tukithisa kuripota kwa polisi. Nwisi kana ndeto ciorogi cie binya muno kuprove kuria gotire. Tugacoka kumena ni ndi. Ya, mombi, gasoso gakwanga ni waoka. Haya. Soso, nikiki udona. Ango turogi ore wanyukwe. Anga nyukwe ndira iguku watha ino. Mamu eka atia? Ni, urogiere ara kugira ngati guci. Kana nduri yangu aya kangatio. Angati wa yango. Ugu angati gutwonire kuria. Ni. Ugu riu. Ukwiraga. Ukuo. Riu riwone riu. Riu mukoye riu ndeto ire na mwira riu. One riu. Tamenya gwakwa ni kuheu fiu. Ma, nataka usaidizi wako. Ukahea ndui. Ithe nduramenya nie ni twahitanie nayo kagure. Wakiringa. In business there are no enemies. Niyo na tungimena nawe na udutire wira ri miamoki. Hau agiuka. Kiurehe wira. No rikana manda mwiri ali amakothe irenda kuhikio ni makothe ali njeru ndungu. Ni dramiona. What about her? Ni ucio ni ndenda akorwo ali 6 feet under. Kwa huko. Uko. Urenda athie na njira iriku ni wi njira ciakwa ciothe. Ni ndenda twari atia. Ikorwo ali slow puncher. Sawa. 2 to 3 days we are done with her. Fine. Marihi makwa ndukiuye uria tuguthiaga gwakwa. Ni marihi maku ni njui no atiriri mani. Mani nguhete wira mwingi muno eka discount. Sawa, hatire thina.
ni undu niwe sawa ni ndenda ni sawa hatire na thina i ucio ni tugutwara i na he mundu ndona na ndukahane ta uramurora hena kimundu gikuhi gitungu kiharia giturorete na ndirona ta kiratuthikiriria uria turaria kirore o uguo totara gitika notice murakiona ni ndona sati yongania anko wa makuthe buraya ithe wa makuthe ena ki kuhusu akia Mungu niwe aragusikana ki na maundu maya riu ndakwira atiriri uyu riu ona niwe muru uyu ni uratindika muhiriga unyingate uyu ni uratindika uyu ni utindikite kitumia kiu niketha kiike kundu kuriku kwoguo o haria kiragerera onake ndakwira atiriri kira turahe kimundu mukakeuri na kia kunde otakio marihi ni mongerereka hau hatire thina but marihi tigana naguo makuru hau sawa no ndenda reke njiki oguo kwanza i menye kia ingangira guku atia menye gadi ciakwa gugu we ona ndukamake CCTV ciothe cie on sawa gatiga nyambe reke nyambe hurire mugoi njigue kana guard mugo ndakuria kimundu kiu kiangira atia uko chonjo sawa sijali direda mukioye mara moja no gitware kuria tugaga sawa itakimani mara hiyo kiu gitiga kumakia kai ni kwenda gitiga kumakie that is done riu ni gukunjira atiriri kana nikyo gigukorwo mbere kana ngamekaniria me hamwe guku ni gwakwa ni wira wakwa urarutu wira waku nyambiririe tene sawa be comfortable sawa yeah ndaigwa ni uyu riu ri ni marihiri ndureke ngwikire na thimu no no ndakwirie nie wira wa thimu tutirutaga it's either cash or no work sawa ni njira menya ni evidence urathukie but it's okay it's riu down payment umuthi iwe ngirucio ni wira ucio ndiraruta na mithenya ya the third day gutire mundu ukaigwa wikuo muse kurathiete ku kutese gwe kundu gutengangagero oguo toriari no kwa mana rathiete kuri toriatu no kwa mana kemwana na kudaiga na muri na mambo nimsi mundu mara murabitukira ndi ye nakwira ninkwandikira musara wa mweri ngiri imwe igiri ithatu inya ngiri 50 itagatura ati ngiri 50 icio ni mbia ore ciria thokoma ngiri 50 icio ni mbeca cia thari mo Halo? Ate motitore? Rucio kiroko? Ni sawa, ndo gatuma ngari. Ni kinya mbere ya thaa 10. Ni sawa. Ni tukamuleta. Mwanake? Nini muraririria? Nini muraririria? Ngandikwirire. Niona nginya na wina thaa. Ara niguo egokora ukiroria mathaa. Ndio gakua. Rucio kiroko. Ana ngaigua wega muno ngita mundu tawe, na ndire gwita mundu tawe. muthikiririe na mwiroreri mama ni momovoro na njira nguve mukireterwa ni Sylvia Wandeto na Embu Breaking News TV. Muthuri umwe wetura ria Kiguture
Embu North, Gripsum, uria wicikene ta tumbo kubwa, ndari aronekana kinyagia riu, no ati borithi ni irathie na mbere no thuthuria. Ninamwona. Gaka nĩ kaũndũ kanini mũno nawe. Sawa. Boda. Nĩwakeigua kĩu? Ta ũrĩa tũrabangĩte? Madam. Rĩu ũrĩa ndĩrendaga madam agĩkinya haha ndakarũgĩrwo kũrũgĩrwo. Okay. Kazi ya siku ngapi? Siku 3. Ndio kwanza. Sawa madam. Watira tene nĩ mwaria na Mugone amboda thimu. Ni amubisia boda ni mu. Koguo ine time to be here. Ni time nimegũkorwo makinya. Na ndirenda wĩra mũtheru. Tingĩkũgũithia madam. Nĩguo. Ũrĩa ũngĩ mwarutire na harĩa he handũ mwendaga kũngũithia lakini this time tũgũkorwo perfect. Na nĩ ũĩ niĩ ndihĩtagĩrio. Nĩnjũĩ madam. Yes. Mwambie mweza kuishi. Sawa sawa madam. Iko ũguo Yui ũingĩrĩre harĩa magĩũka ũguo nĩ ũkũingĩrĩra hau mũke na mũgĩkinya haha I will tell you what to do. Raumo thiete ku? Na ukumetoa. Uretia ni wenga kana? Uretia ni wenga kana? Oka kuthi na guko. Ninajuka uthie na guku. Nako. Ninajuka murata raino kana? Tuthirire ava. Bali kidogo kana bali kava. Ava, tuthirire ava. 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 Mama be. Nike. Nike kionu nawe. Ati no ke urithia muci. Reke ngwire makote ni gwaku ndikauma. Gwakwa nitaka. Na gwaku nyenjeirwo gwana merite na ngomerithia kwoguo ndikauma. Tena kauma te gwa. Riu uturaga ku.
Emiteri. Riu kini jora mbite. Niambie kile umenitia atia gutina. Ndakwete embu niangalie ole ka ni ole ka kuli thina ndiraguo. Nĩ mĩrĩ ũraũkĩte kũmonia nĩ mwĩrĩ ũraũkĩte kũmonia tĩri tiga ta tĩri tatirĩrĩ we nĩwe wahikirie na ciana nĩ igimarire atĩ njoke atĩ njoke wambĩtĩra ndũ umenisimamishia nini ndakwĩra ni gwaku ndirauma nĩ mũrĩkani nawe kabisa completely kũrĩkania niĩ ndirĩkanĩte nawe naremanwo nawe na nginya everybody ndarenda gũkuona simple tigana na everybody is about you no ndagũrio nĩ everybody kana ndagũrio nĩwe gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkuona that's a fact ndakwĩra atĩrĩrĩ tigana na andũ acio angĩ wewe ndio mwisho wangu ũkĩhikia rĩ ndwamenyete ũrathire na kũrĩu aba tigana na kĩbeti sawa aba kirira aba nisi kũrerutithia wĩra mwĩngĩ mũno kirira aba rĩu ũrathiĩ na gũkũ ũkathiĩ na gũkũ nĩ atwĩrwo kirire aba Diana kai wakiringa we tiga gwĩkuithia we ndaigua gĩtana wakiringa ũmũĩ atĩa Ndimũĩ. Ndimũĩ. Ndakũria nĩ we wakiringa kana nĩ gwĩtana ũretana Ndimũĩ. Ndimũĩ. Niangalie face me Sawa. Airĩtu aya ndamũkanirie ũhoro wa athuri ene mũkanjigua rĩ we wanũgamĩria ndũmbĩra kĩrĩa wambĩtĩra there's nothing you are telling me ni ndĩrenda gwĩkwĩra atĩrĩrĩ ngũtũra ndĩ kĩruru gĩaku harĩa wathiĩ ũguo niko hapo ũgĩthiĩ ũguo niko hapo wacha ambao tige kwenda wana onume hello ati ndaroneka kuthiĩre atĩa tatia mboke nĩtũkuona na rĩu just a minute kari mũkaguora wamenyana kĩnĩke wacha angĩkorwo nĩ waturo tambombe wamenyana kĩnĩke ndũkuona rĩu ũguo kwanza rĩu ũguo ũranza atĩ ũthũkĩte gũthũka nĩ kuonania nĩwe wamenyana kĩnĩke ndwendaga ndĩmũhutie agatoka amenda you ũrathekera ndũĩ by the way I suspect you wamenyana kĩnĩke koguo nĩwe ũrĩte wamenyana kĩnĩke eti wala confirm kaa vizuri unasumbua nani hapa hakuna mama yako wewe butu nyamazie nyamaza Sawa. nafikiria tulikuja hapa kuembelezana Kizuni urumie tu. we na urumia na nani nĩndakwĩra kire sili rĩu hau nĩ thikũ cigana Ĩmwe. tuonane rũciũ thaa 9 na ũikare kĩnua kĩu kĩhana ũguo nĩguo wahũta ũrĩa tĩri nĩndakwĩra ũngirĩre sonoka makothe rĩu nĩkĩ kĩũru we akiwacha tambo tigwa rĩu mbere ũthiĩte mbere atĩ nĩ ivumba macho irĩkũ cio ũrathiĩte gũtwara gwetũ mũciĩ maitũguo nĩ mũrogi atĩ kuonekaga nthingo rĩria ndakwĩra maitũguo nĩ mũrogi wa kagogo wacha kwenda kabisa maitũguo aroraga mũtĩ ũkagwa kwenda kabisa gũkora kuo ketuone kana nĩ ũkũmũgũra ũguo arĩicungwa mũthĩ naguo arĩicungwa onake agũtuĩka ndimũ atani kwenda kabisa enda Kim yes madam toha kĩnua kĩu tohota gwĩtiga haha kĩambĩrĩrie kuga mbu Ndikuga mbu. nĩndakwĩra ũngirĩre hata hiyo mdomo ndikorio vizuri funga kabisa ngũtiganĩrie na andũ aya nyamaza basi nyamaza we atĩrĩrĩ wakiringa ndeciria ũndũ ũngĩ handũ wa kũraga kĩmandamu kĩu rĩ ndeciria atĩrĩrĩ aniko ũyũ wa makothe rĩ
tumwikire gĩcikando kũgena gĩcikando kĩa mwaka tutiuma nake gĩcikando kĩa mwaka reke njuke ngwĩre ningoje embu nikuje tuongee mathaka nau nĩ manjũĩ sawa mũndũ wakwa atirire bai imwana ciakwa thikĩrĩriai mbiguai inyuĩ gũtiguo ndegete ũrĩa guothe mũkwenda nĩguo ngwĩtĩkĩra mũgũnda nĩ ngwĩrutĩra kũmwe mũgũnda taito mũgũnda nĩ naguo wara kagũnga eka 10 Karoli nĩ yagĩrĩte Dubai iso transfer ni mweku nina rogo mboko nengo munanga wana karaka ngi pinjoti era kuma Nairobi pinjoti wana nengo munanga mbiguai na montikiriri na inonda to mutiga ciegwa kimi icio kimi eithira atiriri mubi mathengiuma nĩ gũthambia gũkũ soe nĩ rarĩ na ikonginya kana ungie irari thu bauri mũratwarire na kwenda kwĩrire o harĩa wanjĩrire ingĩtwara gũthambia stonga igari hau no ndĩraci then nginya ici ũraitwarire ũku no tũtũ rĩ tũmwendera ndinaiga hakuhĩ na mbaũ ndĩratũigire mwena ũcio ũngĩ tũtũ tũratigara ndĩratigana itikwenda kũiga ũru no nĩ irĩtũmĩka rĩngĩ we atiriri mubi apuire ranjĩraga atĩ ĩrĩa watũmagĩra atĩ ĩraruta wĩra atĩ mamu ona tabotiga ona nĩwandirikania ndinakwĩra ndathiĩ gwa cuci ndiragĩkorire Uncle George na brother ya guka ũrĩa mararĩ mauma mũciĩ marathire gwa cuci niĩ rĩngĩ itanakinya rĩ matiranyonaga ndĩraigua story iria mararia nĩ ciakwa na ti story njega ndĩramenya nao nĩmekũmenya kapu gakwa nĩ niĩ ũcio ndĩravekĩrĩra mamu uga ndũkũgũrũka ndagĩkana thira igĩrĩ hau harahanaga mathare cucu nĩ arorire kũra hakuhĩ aunĩke magũrũ aruti a biashara a bodaboda mwena wa Runyenje nĩ marandamanĩte mũthenya wa ũmũthĩ taũni ya Runyenje makĩũria mũnene wa borithi amabe ũgitĩri kumana na kũnyitwa ovyo ovyo kuma mũthenya ũrĩa mũtumia wĩtagwa Diana Mugesi akuirwo nĩ bodaboda na akĩũra. Jamaa ucio wani uranyitĩrwo mana ucio ungĩbotekeka atĩa andũ a boda makanyitagĩrwo mana makigagĩrwo maũndũ tũthiĩ tũgome mauna mengi nĩ ciakinya thaa 9. na by the way nĩ ngwĩtĩtwo nĩ borithi ũmũthĩ
Anga makinjira ati anga nindiraroga anga ndina mithaiga anga ndina ndui anga vumba maso na wacha hivyo nitugucemanitie na thoguo handu anjira atiriri anga ndiatwarite kivumba maso kwa cucu anga ki mam gutire kivumba macho na gutiri urogi Nea ikoragwo ĩ thimũ-inĩ ta thiĩ harĩa application ta thiĩ harĩa thimũ ikĩrĩa rũthingo-inĩ iguoni na ndũkore aya ndũkamwo hau kamba ũrore rũthingo ti rũthingo nĩ rũthingo tarora Bobi tiga gwĩtigĩra ĩndiakwĩra nĩ app Kai atharia sawa gĩkarĩthĩ tiga gwĩtigĩra Kai ti kĩndũ ati magic kana ũrogi mam nĩ app ĩ thimũ-inĩ nĩ ũkwenda kuona rĩngĩ utacoka na ndũkore rita rĩrĩ arabu ũke nĩ ngũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga hatirĩ ĩndũona hatirĩ ta huti ũigue nĩ rũthingo na ndũkore ũguo ndĩrona ũkĩminjũka hau rĩ wahota kũgwa na ndikũhota gũgũkĩria tarora rĩu tiga guoya tiga gwĩtigĩra mam kĩa ngũrutĩre wahota gũ-freeze haha ũtuĩke mbarabu ĩkagwo atĩa rĩu ĩno mam ĩkoragwo ĩ rĩrĩ nĩ application na ũnjĩre atĩrĩrĩ kana thimũ ĩno nĩ ũkaheo rũciũ amba ũnyonie ũrĩa ĩkaga rĩu tondũ no ũranjĩra ngũhe thimũ nĩ ũramenya nginya ũrĩa mũndũ ahũthagĩra reke nyambe nguonie nĩ application ĩ thimũ-inĩ okay ta rĩu no ũthondeke kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũrenda gũthondeka mbica ĩrĩa yothe ũrenda gũthondeka bora hena rũthingo ũguo no ũthondeke haya rĩu mũndũ okaga ona ingĩenda mũndũ ateng'eretio nĩ simba ihenya ona wenda gũthondeka kamũndũ gakurumanĩte no ũthondeke reke nguonie kana ũthondeke ng'ombe ya mĩkamo ĩtandatũ haya ũguo nĩguo mũndũ ekaga ithĩ nduona haya ũkaga rĩu ũkahihinya hau aici atamenya nĩ yatuĩka nona thondeka kanyamũ harĩa wone huti gaka rĩu nĩgetha gathondeke gaka yes tahutia gaka o rita rĩmwe ona atĩa Ngai tamenya ũguo tu nona ti kĩbumba macho mamu na ti ũrogi rĩu ũranjĩra ngagũteithia yake thimũ yakwa nayo ta nĩ ngakwĩra we ũkandeithia nayo rũciũ wenda gũthiĩ gwĩthondekera mbeca fake kana ndĩngĩthondeka mbia fake rĩu githĩ ndwakĩmenya bas nĩ ngakũhe mbona nĩ ũndĩhe kanjikia kanyamũ gũtirĩ ũndũ wa burĩ nĩkĩ nawe wĩhanyũkithĩtie ũguo mathaa mau mothe ũnjigĩte haha tiga ũhoro wa gwĩka atĩ wa kwĩhanyũkithia ndakwĩra maũndũ nĩ magĩru kwagĩra zini tauga kwagĩra mangĩagĩra atĩa maũndũ nĩ mega thikũ ithatũ ndutaga wĩra waku onawe wacha tiga ũhoro wa thikũ nĩ mbeca nĩ ngũkuongerera hau rĩu naho wendete thimũ ndakwĩra atĩrĩrĩ wendete mbeca nĩkĩ kĩngĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ tiga mbia sawa wendete mbeca takĩrĩa itarenda kũgweta rĩu rĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũguo rĩu ndĩrakwĩraga thimũ-inĩ ankoli mena kĩmũndũ mũka gĩkĩ rĩ tũmathondekere gĩskando ũndũ matakeruta kĩa mũthemba atĩa haha tũkũmahũra mbica rĩ tũcitumĩre andũ ihana ta rĩrĩ ta me Mombasa kana me mũtitũ-inĩ kana me kũndũ we mararĩa raha ciao mendanĩte biũ ndirĩ ndĩranyita wega ti ndũranyita ona andũ nyitagĩra raini ĩka atĩ ũcio wĩra wa matukũ matakĩrĩ wĩra wakwa enda hapo haha rũthingo-inĩ rũu nĩ ndũrona rũthingo-inĩ rũu ngwambe ũrore ũnjĩre nĩ ndũrona tiga kũng'athia rũthingo karĩ kĩ kĩngĩ gĩkuo nĩ rũthingo ona no rũthingo rĩu nĩkĩ we nĩtigĩrĩte gũkua ikaĩ nyũmbĩtwo na cuma we nĩkĩ ũguo nĩguo ndĩrakwĩra no nyita coka ho ĩyo ndanithathĩngi coka ho na ndũgetigĩre na nĩ ũrimũ niĩ ndũkandĩkithie ũrimũ ĩtagwo nĩ application na ndũkore thondeka tiĩ ndona ũhehete ũguo ũhehete gĩkorwo ũbangĩire
Riu tarora ringi. Bukole. Nyamu ici ndũbundithia na no njethe mbia nacio ici. Iga, amba reke twambe tũrĩkie wĩra ũyũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa magoka makothe ndakenda kuona kamundu mukakau. Na nĩma. Muka wake aniko ndakenda kuona. Ona matikauga atĩrĩrĩ. Ona matikauga kũrĩ kũndũ monetio ndu. Nĩma. Hau waingĩra ho. Kanjira atĩrĩrĩ. No wende iyo baba ahuikanie rĩngĩ. Kaida ndiarahikania. Ni ndikukunyetera kuria kiundi. No wende your father ahikie mutumia ũngĩ? Over my dead body, mom. Ũboro nĩ ũyũ. Atĩ mũbĩrĩga wetũ wegame mataũ. Marenda ũbike gũkũ. Kwatheka? It's true. Tabeni macokoroka. Tabena nini kurikinya na banga. Ndiri kondengeri banga. Ha, mom, horera. Ino haro ti yaku rĩu ndigĩra nĩngũkuonirie ngũmeka. Ngũmeka atĩ? Ucio ni murugi wa itheci. Kunguru. Ai. Mucie. Mwathie Masaya aretwo mucie twamiona na metho guo. Mucie. No rikana madamu iria aria makothe irenda kuhikio ni makothe ari njeru ndungu. Ni ndramĩona. What about her? Ni ucio ni ndenda akorwo ari 6 feet under. Kaa vizuri. Nasumbua nani? Hapa hakuna mama yako. We butu nyamazie. Nyamaza. Sawa. Nafikiria tulikuja hapa kuembelezana We, atiriri wa kiringa. Ndeciria undu ungi. Handu wa kuraga kimadamu kiu ri, ndeciria atiriri, aniko uyu wa makothe ri, tumwikire giskando. Kugena giskando kia mwaka. Nĩ ndũrona rũthingo-inĩ rũu. Ngwambia ũrore unjia nĩ ndũrona tiga kũngathia. Rũthingo. Karĩ kĩngĩ gĩku. Nĩ rũthingo ona? Rora rũthingo rĩu. Nĩkĩ we? Nĩ tigĩrĩte gũkua. Ika nyũkĩtwo na cuma we. Nĩgĩke. Rũgama bau. Ũrikaranga atĩa gũkũ kwa cungu. Kara wega. Ũikare mũkubanĩrĩrie na ndũkathiĩ mbere ya bau. Kara bau. Mũkubanĩrĩrie wega. Ndeciria gũkũ tũkire kũthaka nĩ inyuĩ. Ha? Kaĩ ndĩmuonie ũrĩa kũthiaga. Nĩ mũkũmenya. Tigacoka kũthaka na andũ rĩngĩ. Hello. Hey madam. Tuna mwaba ni matonya riu. Metha-inĩ. Uka. Sawa. Materere ũguo. Na madam uka mũtikamucokeria nĩ ũrĩgua muthe? Mũtikamucoka ucio ndacokagerio. Akonini o ndagĩka ciothe. Ũigua? Madam. Ũigua? Tondu ũrang'athio. Nĩ waya. Kĩmanita twĩtĩkĩrie hanini. Kidogo tu. Sawa. Nitakuita. Sawa madam. Nĩ inyuĩ ndĩreragwo Njeni na hapa. Tasonga ũguo. Songa na huku. Fuata rafiki yako. Anko umenitesa ya kutosha. Leo ni mimi na wewe. Ni mimi na nani? Na wewe. Ndio igore orero. Point number 1. Ata point number ke? 1. Ungikare munyaka utore muoyo. Kanu utume. Ki atawiki atia? Ndume. Tiga gwore thithinithia haha. Na otige gũkũra maitho mau hau ũguo. Number 2. Number 2. Point number 2. 2. Mwana umwire tu.
Atore tiagia ne kuikia ni makothe. Watiagia ne kuikia ni makothe. Tigotheka turatheka haha. Unasikia? No anyira. Eule. Niyo ni ndamenya ati ni muiretu o mundu mukoro ni worendaga na riu urendaga riu umwe riu umutindikaga riu kuri makothe ni ndu urendaga. Tini ni kona tu ni mubere no akoria mubere ni ndakwariria ni ndakwira cokie ndicokagirio masikia ndakwirio don't no kagure wanyonete tuku niguo ndakwirite sasa unaniona mchana. Point number 3 ndenda kumuhora mbica muri nyweri ndamuhora mbica ndenda wendo waku wothe umonie ni uraigua ndaigua atia ndauga we mbica na wendo na tigotheka kwanza tanyo ni mo kwendana yes asa we ndamuhora mbica muikare mwendanite ndenda wendo wenda mutumia waku mbere na kaniduta umure wewe ndauga urangatheria u kagure ndirona hata riu time tura waste bure watu tumalizie ugo niguo mundu angathagiria mundu amwendete kani Ismael ni uratheka kana nduratheka matimage kusumbua wewe matimeno sawa ndauga gusmaila musiki damu ya munyitane uko munyitane we mwenda gukua nindagukania sawa ndikarie ringi sawa Ruga tete ni ukuikio ni makothe yako imeisha misi yene sama goguo yes that's the taste na ningwiria kanwa gaka gaku we ndakwiria kagure wamonete utuku sasa ni mchana ugiuka guku ni ukumenya ni kuo wacha hivyo uthumbũrĩte ũgathumbũra wakwa wendaga atĩ nĩ ndĩ wendaga gwakwa gaĩrũ mũgũnda wa makothe no woe no ũrakwĩra nĩ njokagĩrio I'm never answered wĩigua kĩũria na ũkire wasikia ndauga mũnyitane ndauga mũcimairane unasikia wona mathaka rĩ kana wite anake aya ndĩrona atĩrĩrĩ twĩke ũguo tũmarĩkĩrie handũ ha wĩra ũyũ wothe reke niĩ ndĩkie wĩra ũyũ kenjĩtane mwero no ũkũnyitana we are discussing on you na wikari ũcimendete we tondũ we ũbatiĩ kwanza gũkorwo ũtarĩ hau kagure ndekereria njite imwana wĩra ũyũ ũthire wĩikare wĩ mũthiru we mwega renge muthikiriria mbitagwa Sylvia Wandeto ngemuretera breaking news report irera tukinyira gukwembu breaking news ni ati muthuri na mutumia uria marerikanaga ni maraurite riu report njeru irauga ati maronekanire mwena wa Mombasa mari thayu na matari vandu vaina thina uvoro makiria ni thaa mugwanja tukimuretera Ndeto na Njĩra Ndasa.
Kirakaca. Kwa bioma kana. Kuhana atia? Ko ruta kona rere mbica ino natu na bondo basi andwa matuika tene auru. Ino na bondo rwaba. Haya. Andwa matuika tene auru atwa matina magiswa wa guku. Na niguo methetwo. Imagine. Ngai, wako andirwo no. Ino. Utindayana. Aya. Utindayana na ngirigiconi. We, ndi waya. Anguveneria ndo utindayana. Ngai na niwe oyuma. Imagine andwa marutithia andu olimo mai gukwati mai rali ciao macoke mai merando matutikane auru. Ici ni cia mabisa. Ino mbica ino. Ngai, rutumirwo. Navoandirwa andu abo turekspekta tukora tema yaku kana mai kundu kwingi moneka mateketo nyara wene. Na niki gutuma riu meke oma. Ti yaku mai moyo na mai rali cia Mombasa. Na riu maoka kwira andu atia ma. Dalita. Ngai. Uno kututhoma akili. Haiya, yani ginya matinda makiana songnyare ndiore ku ate matne. Na niguo methetwo. Imagine. Yani ginya museto uyu nweke uguo ma. Nweke o mutheto uyu na niguo nekaga ginya tata angika maundu mamwe. Andu isinya ngoro ne nyunyageria. Haiya. Karava. Kwari ndukanatetere mundu. Ndugatetera mundu. Ngai. Uni Diana. Una kile mudhuri wengi rwetwa Gripson. Amakethwo metho kume marari ciao. Acio magire guka mahingirwo. Akweri mauro kweri atenya ngoro nyeria no maneo mai. Maneo mana ndukanakanire mundu. Ndukakanire mundu. Diana. Riwe isondo haria. Ira nario ndo naria. Umundi nario turia. Reke ngwe ndirenda kuria nie na ndikwenda gutura. Na ndirenda muthuri. Ndikwenda makotheni. Makothe ndaina thina Diana. Ndina thina na ndikwenda uhiki ucio ni. Makothe ni kamwana kama mbura thani nigire sikuma guciarwa. Katiri na thina yonde. Nikagure. Ndikwenda kuigua. Ndikwenda. Nimeteseka sana. It's too much. Hii mambo itakwisha Diana. Kama saa hii tuko hai, hii mambo itakwisha. Mathire lewe mene wikagore kana komo nonaga. Mubirega no bitukitie Diana. Muhere. Ukauga no nginya. Ubikwe ni makothe. Muherega kitu gani? No me mara ndagerera muherega ucio urauga. Muherega imesema imepitisha. We? Umiririe Diana. Umiririe ndo. Umiririe. Kota understand we. Makothe ndaithi. Makothe ana shida. Come on. Noleko mwire mwarie guku. Na niramuka ni nginya bono niramuire na nginya no thaini mamone kamutaregua. Sorry munene. No sorry. Wana muendelee uguo ringi. No aigua we? Tigarure riria ba. Nimukuria mbembe wari wona mwathi na mbere uguo. Gogo taregua kire we? Halo? Kwa makane mbisa. Risi mbisa kamani. Taimagine andu mairale cia andu tutanu gututhukire tureto kuthukirwa nenda tutu magando mathim tukugana mathim makaure. Imagine mwana nyakora mari Mombasa mani maikisi na kana makinta na sendera marenda andu kuna kuthukirwa tona kuthinwa ne protein taka wasio ndamani.
Thaino andu afikifiki mae town makenda kururunga nigu ngwenda kwira we kuruka tusema ni town alafu akwena murata waku gonte na kuma na mutunduri kana na ku kithungururu muvure thimu me kuruka town tustwe right yetu mani ondo esi akuthokirwa turi onde ukwita mundu thiku na wasiwasi no sema na thigari ikunyite mana sawa tusema ni town kutu thiete ndaka ino iya athi mena murunga magasa mathige mathinya kwa borithi eni ni sawa na bisa icio ndukavute to na itu batono bothino giri konjuna thimo ni sawa wewe ikuruka town tusemanie ni sawa thank you mani Hello. Mamu ndio ratigwa. Hai, guku kwina thina wa network. Hello. Etha network wega, no watigwa riu? Boboro riu. No imagine Diana ni monekire. Ati Diana. Hai. Ti monekire me muoyo. Muno mai muoyo. Maria rahaciao. Ate makono maike no ri ciao. Urambira u. Girisoni muthuru murwanyina na muthuru wakwa. Nikio amba ciake. Hai ndiretikia we. Ndegwa monekire Mombasa. Mombasa Nduretikia horo cio no ihoire guku tondu ngiuka wira ri ni ngwirirwo na kuria banda coka riu ndacikora cihoire nginya TV-ini. Ni horo wikuo uroneka kundu guothe na nginya thimu-ini yakwa ndimutumire. Ni kugiukira hau ngikuonagia mbica icio. Please uka nigetha umonie mbica icio. Ni ngukira hau ngiumira wira. Neko gukora sawa ni ngukira hau. Sawa. Tugucemania. Sama ni bala nuko gani hapa? Ukana hapa. Nduka nako msee. Mama. Nerenya. Itu Satio. Nerenya. Mana iya teh goro. Udah ke Sati. Teh. Ya bau. Iya aku. Nawe kanga gane benya muse wewe wondo nwegwa. Aba tutiukire kwithambia mwiri. Ngoni ndio muse. Unasiri ndio kiki nako baka. Ora tamai kana njuisi. Ino ndani very expensive. Unaregwa? Diuro Kongo. No que gane la bau. Diuro que vira bau. Tome la akili viene grande. Vamos bau.
Muho. Nitoka. Ukira tuge nawe. No gakoragwo wĩna ithenya. Yes. Mwana unaweka ruta mwĩrĩ tu rĩu. Kora ndoria atĩ angwe. Kana ndakare. Tũriuga nawe. Na ndienda ũndoria. Roria na kũu. Thiĩ warĩa nawe. No gakoragwo wĩna ithenya, ũgũtwendaga mũndũ wĩra chap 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 chap. No. Ndĩna gwĩra atĩrĩrĩ wa Kĩringa. Tauga gũtoria kagũre atoretie gũtoria. Ndanahotwo nũ. Niĩ hakwa ndiũĩ kũhotwo nĩ ta kuuga atĩ. Tiga ta ũguo. Bonda ciothe ndĩcihete mũndũ 500. Tũkarĩkanĩra andũ acio harĩa marĩonerwo ũguo moyo juju. Nginya kana nĩ mũgũtwarwo na nyuki. Kana nĩ na kũrĩa kĩrĩma ka Mũndwana kana nĩ naku. Menda gũtwarwo nginya na Mission Force makwĩre kũu makwĩre kũu. Oh, makothe niĩ ndĩ wake wa mbũri, tauga wa mbũri. Oh, aya no. Nĩ moĩ kagũre kareka. Tiga ta ũguo. Niĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ. Andũ acio megũthiĩ na ũhoro ũcio ũthire. Na ũriganĩre. Ĩkorwo nĩ full stop. Taboti na kĩrangasa nĩ kĩrahũrĩra ĩ. Na ndũkarenge we, tondũ nĩ etini ndakũhũrĩra. Ndimo yakwa ngwĩraga nĩ ta ya kanjũ ĩtĩthiraga mbeca. We rũgama ũguo rũgama. Hello. Kĩrangasa. Ati? Good. Well, make sure andũ acio othe ũma-incite kũma-incite. Othe maikare marĩ mũhuko. Good. We nĩkĩo ngwĩraga mbeca rĩ. We marĩhi makwa nĩ tũkĩaragĩrĩrio na ndikũheaga nginya ona nyingĩ. Wachana na pesa. Andũ acio maikare marĩ seti. Gũtikahĩtane ona hanini. Sawa? Okay. Ate? Eh. Good man. That's you. Sawa. Bye. Wakĩringa. Rĩu wanyita. Ndakwĩra tiga twaguo ũyũ Kĩrangasa aranjĩra atĩ mategeire mũgũtege ũguo ta maguru. Metereirwo ũguo. Achana na yeye ataona hivyo. Nĩ anjũĩ kaka anyonete ũtukũ ndarĩ anyona mũthenya. Thank you. Wereke tuonane. All right. Bye. Maju. Nenda kũmwĩra ũũ. No thikĩrĩrĩtie? Tũthiĩte Embu. Na tũthiĩte na ngari. Ũyũ nĩ ũrathikĩrĩria ũyũ. Twakinya taũni, ndawa yona na mũthaka. Yo nĩ turaka. Wanothiĩ kũ? Ũthiĩ Mbavu. Wanothiĩ borithi. Namba kũthikĩrĩria. Wanothiĩ maboyarĩ. Wanothiĩ kanitha. Tũramuona ũguo. Kwĩna spice yetu ciĩ kũu. Na wona mwakinya kũu please. Nũrathikĩrĩria we? Nenda mũthiĩ mũituku tandũ ũrĩa andũ mendanĩte. Kathĩ ndũraririkana ũrĩa wĩ mwanake ũrĩa mwagendaga?
muthi ura mwembu ura mwendanite ndui buga nuramenya teguo tekuriza kura kurutha tuku cienyu kuria na kugeria tu kumisbehave tu vanini uguo iwe bude tukubuvora muregwa kogurwo no mwakinya Embu turamuga bare kirimari niteni nange muro ra mugwika mwene ni mwisi ura mwakinya ndu ura mwendanite mwikuria na please tukagire kurwa tuku cia guvau to ni tukorwa tukimuona yo na mwikira ni turaka mwanita Halo? Mana ni makinyai? Arao mathiete kuvo instructions ndagika ino. Murikana ura turariria ni twakinya ri sawa good niwerete andu niwerete andu othe na inabulira makothe yo kione wane andora mayapo kwanza make sure atiriri ona antire wa makothe ule waragia kwaria FM iria itura etagwo panjeta kana etagwo ndui ucio ndakwira acio mothe umahe uhoro aya uyo makothe ano wakinya Nakubai suritie avana tamboka ya ndwiki suritie we ndakwira ekuona uguo good aembole kila mtu akione rundu uyu sawa hakuna utani kwa kutemaka makothe ukirore wogwati ango ni mutema ucio ni mutirangi gutasukuma kamundu mukarwagirwo makothe ti uvura na mundu mukari nendui ango agio sandana kwara mutega neke mubirika wanyu musiari to mwezi ombi una tu kibanga yako nikiambiria kuma na ni ndutige gwiko goreka hakuna kwigera ngero utikwigera nwa wiki ogwo utemwe ni kibanga kiu tiga kindeme lakini ango ni mitugo erikweyo riu ni ndugia kurakaria na binyo gwo makothe kungetwika atia ate mbisa ni undu ni cierwo wize na kini ciama angwa ni wize andu ni mathukagia aria engi na matheni mami ni kwenda kuga mbisa nginya ino ciava wana kimweno tienda kuniona tutigane na kimweno timwe katia nime no amenya ndwana ngorira teno makothe utoke ukinyange ni maroro makuga ate makothe korisa kwa ni kiongo nuri kuyu ta inzoni tuga kinyanga thimo tamone nuri kuyu nundu wa mundu muka na niguo wikiumbiwa nawe tetera thina ni ndukandetera thina kana kwira ni waukae ni weka wega tondu ndeto ici iranthinetie muno ma nitwa ngwire no nginya njukire no ona no irangia nitwa nona cikihuire guku guothe ma TV-ini no cio irario nginya tauni tatiga mone riu ate mbica iva ire haha ciothe ndona riu teno tambe wone eno nona wi one ndana niwe biu ndona niwe kai kamwane kwaga ndabu ate uyu ndari handabu kai mwathani na ni ndume nginya guku kai na nora ya agurwe ni mwanake wakwa ma ona kaba kwaga kuguru riu
na reke ngwire Ngai ni mwega aruta ndu ibinda rira riagiriri ndona riu nginya teno nena ni jindu kumione gutakiri o monete wa nemwe ndrona tathicirie thuru uguo no ana ni jo ndakwira wira rere nduhota aba one no yani nginya aba mainjaga moiri fio akimukisaga fio no ante uteno uguo aba ombere atirire mbica ici ironwa riu nthi yonthe ironwa thi yothe ma TV ini thimo-ini cia andu Jehova na riu Ngai mwathani gukuthii atia mwathani wakwa ni riu tondu ria guguthii atia ri ona ni borithi irametha niki tondu ndu woguo marahenanirie marethetwo kundu guothe gwe kidnap gutari guo ndina kenera ndeto ici ato Diana angireti maisani down atia macio ni maundu mena kuriga kithi tukuona ni nae mutumia ucio ni wonania mbica ta imbega na ndina kena ato by the way ure gacucu gakwa iva ine gauka kambe gwe karauga atia nani ni handu nguthiagira tuonane sawa ni tukonana thank you muno nionete dadi aturai nake abatha ino au magaruka uguo athiko dadi wakwa niki ugutemanga nona muti uria niki watinangia ni maruru susu njire atiri niki kirathi na mbere nie negwa anga Mombasa anga Diana kuonwa asa mosi modu macio aca haya dadi yako nie itaraki munyitara thimu niki atero ya thimu ciakwa thimu ndangiamba guoca yaku ni tondu thimu yake ngati eno akinyangira bare ni mangurika ona mbica icio guku ndari surely thimu yake ni eno kwa gundu kwa expect ya umuvurire ose rugumuruta ku riwi aguo riu ndikumenya no mwoca atia ni tondu aumagaruka uguo na mang'uri kai gikururi wathiete ku kakwina ki ni ndire ihenya ria kuona dadi ai niki tondu maundu maria mothe megwite gikururi ni kuona mbica kuigwa TV ni radio ni maundu macio mothe ni maheni shosho asa we so ndira kuhenya maundu macio mothe ni maheni bovoro mam maundu macio mothe ni maheni tondu riri ni mam atareda Diana hitwo ni dadi. What do you mean? I am very serious. Susu di juma kuria wothe nyumete juke gukwati nigetha nguhenie. What do you mean? I still can't understand. Susu gukwira atia ucio mutaga kagure that is my mother mutimo nyine ni ndemowe kogo tha ici ndirakwira maundu meria mothe ndirakwira ni ma atia cokera riu mbigwe wega tondu ndiregwetanire gwe ni susu reki njeke atiriri athi atia athio athigwete ati susu njira athio athi uguo sawa ni tukuona na reki maundu meria kai riu gaukari nigetha umbende to icio kundecaga ni ororwo ni rwe no Ngai wakwa ni kasiana cia gurukire cio nginya maco nginya mangina kaguko thia atia guku reke kunikulire ora ingirate tamukora ora ingirate ndenda gwikwira atiriri wa irimu mutumia uria muturaga musapotaga wa ndire riu tai madini ndeto cio ire guku na nema riu ena gukaguo ena gukaguo mama wa makothe riu ri mugukiuga atia rigotire riu ri me mari mambaga tanganyika angana kuaga ko riu meku nikigori atiriri what is your role in this whole saga atirol eni ukoguruka asha digorokaga no ni goewe ewe nijo na kugithia chekana ati ona kafa dedi yakwe no then daka hikone dedi negoe muno ewe nikira okira tumaka ndogara ngithika ni wairimu tukurugirugire kana jo yake ni ma ona bicisho muratuma mureshira ti muri athomu muno maundu macio mothe maundu macio ma photoshop akiri ni ndĩrabundithirie mũmbi we ne join mũmbi ona muthondekeire mbica icio ni ndĩramũbundithagia kuma cukuru yeni bethe dadieko megwetha ndire ndimwikagira muhuko kire mutiorie nake mugethi naku kimutiathire mutituraga na no sawa no menya atiriri student very soon ukora we njera eni student very soon student very soon mundu uria kuthicero ni thoguo na Diana na gika yake student very soon ukuigwa atiriri muigoti today
want to listen to the case of Kagore, Wakeriga, Justice and others were not here. Trying to prove Kagore guilty of kidnapping Diana Naguka. Kewa kihorera. Ndakoria atiriri ni horo wako nyito tigana na Naguka na waigoti. Ona tare muthako. Otire mundu ngende, otire mundu ogutagia Kagore. Ile tifarithi. CID. Ile tifarithi. Uko na gatari muthako. Nikiwe idimu riu ni I will rather send you to jail. No menya atiriri, justice has been served. Waidimu kine twende maitoguo. Ni ukona maitoguo nge waidimu. Ndeci nä rä ona ona å guo rä u nä kä waidimu kana no mä kora å ndeteire hapa niä ngå rehere mä kora Tia Mezrai. Au kwa hospitali. Okay, hata tumefika kwake kwa nyumba. Ataongea baadaye. Ni nani yako hospitali? Hii kora ya mamako hii inaweza kusababisha hasara mingi sana. Nimesikia ukisema tumefika nyumbani kwake. Ni nani? Ni babako. You are evil! Ndio vitu unafanya wewe. Sana usichukue sheria mikononi mwako. Wacha hii ni kazi yetu mama, twende. Twende mama. Toka twende. Ai mama Mungu ajira wewe. Twende mama, twende. Mtiwekee iko hapa. Wachana wewe twende tu. Tunatoa baadaye. Buni uulize hapo hospitali gani? Hapo Bule 5 hospital. Pole sana.